Aikari a Ethi na Granton kaunti-inĩ ya Laikipia makoretwo matekuona toro kumana na tharĩkĩra cia ici a mahiũ. Gũkinyĩria rĩu aikari marauga mbũri itanyihĩire 600 na ng'ombe 400 nĩcio irĩkĩtie kũiywo na matigana gũciona rĩngĩ, ũndũ ũyũ makiuga nĩ hathara nene kũrĩ o. Kwa thukũ igĩrĩ aici maroka makaiya ng'ombe iria ciothe twĩ nacio, na matiroka mũici ũmwe kana erĩ, maroka marĩ gĩkundi kĩnene gĩa kuma andũ 10 gũkinya nginya 20, na andũ acio othe mena bunduki. Koguo rĩu ona tũngĩigua ona ũngĩkorwo mũriganĩtie na mũndũ hau ndũngiuma. The matter worse maratiga mahũra andũ na nĩ rithathi, kana macemania nawe bara magakũnyita magakũhũra na magagĩkwĩra ũthiĩ ũkĩmonagia mĩciĩ ĩrĩa ĩna indo, na ona after gũkiuga rĩngĩ ndũĩ no marĩtiga makũgera ngero. Hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aikari aya maramatetia makiuga nĩ magĩte kũmateithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Tũĩ makinyĩte gũkũ ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio na njĩra nene, nĩ tondũ tene haha post ĩno tũrarĩ ona thigari ithatũ tu, atĩ ona itingĩrahotire nĩ tondũ andũ aya maroka me gĩkundi kĩnene na aya no atatũ. Koguo ona makinyĩra rĩ, ũmwe agũtigwo station, erĩ nĩo magũthiĩ. Nawaambia na nawaki, msihame na hiyo nguvu mko nayo, muendelee kukua nayo, na hata haitafika ati mahali ati mnaanza kuingisha mikono yenu katika uhalifu ndio mpigane. Sisi tuko hapo na tutafanya hivyo sawa sawa, na kama hamtaamini mtu ingine, akia nani muniamini mimi? Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte atongoria kũhinyĩrĩria thirikari kuongerera maabitha a kũiga ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo mamateithĩrĩrie kũhĩtana na ekinaĩ aya. Na mwanabiashara ananunua ng'ombe ya 40,000 na anajua kwa market hii ng'ombe ni 80,000, hata yeye ni mwizi, anajua ananunua mali ya mwizi. They are the ones who are sustaining this business. Sisi tunapeleleza, serikali inapeleleza, na hakuna mtu ambaye ajui shida inatoka wapi, na wale mnaleta tunawajua, ushirikiano tunaujua, na kwa hivyo watu wasianze kulia. Tukiingia mashinani usilie. Aici aya mahiũ magagĩte aikari gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩa maramatharĩkĩra methaĩte na mĩcinga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.